Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũkoragwo tũgĩcemania o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba mwaka wa 2025, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Ĩno nĩ lesson ya 4, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 4 nĩ mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbara icio ingĩ ciothe. Mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbara icio ingĩ ciothe, ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 18 nginya tarĩki 24 mweri ũyũ wa 10, nĩguo Oktoba mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua gũtũthomera lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ. Mwathani akĩrĩirie kũmũrathima, akorwo agĩtũthomera wega, na ngwĩhoka thĩinĩ wa mahoya maitũ nĩ wega tũgwetage rĩtwa rĩu rĩake rĩa Wanjikũ, athiĩ na mbere kũgĩa na hinya, na Mwathani amũtongorie na amwĩke wega. Mũtabarĩri nĩ mũratha wa mũgane. Nĩtũcokie ngatho Ithe witũ, hau tũkinyĩte nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire, ũgatũnyita moko, ũgatũtongoria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Tũgĩthoma lesson ĩno Baba, twakũhoya ũhingũre ngoro citũ, tũigue kiugo gĩaku kĩhote gũtwaka na gũtũtongoria thĩinĩ wa mahinda maya tũrĩ, na ngumo na ũgooci ciothe igũcokerere Baba, tondũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ. Igua mahoya maitũ, mũndũ harĩa ũrĩ no mwĩke wega, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 18 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbara icio ingĩ ciothe. Mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbara icio ingĩ ciothe. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Joshua 5 kuma mũhari wa 13 nginya wa 15, Isaia 37 mũhari wa 16, Kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, Gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 17, Thama 14 mũhari wa 13 na wa 14, na Joshua 6 kuma mũhari wa 15 nginya wa 20. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma Joshua 10 mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ: gũtirĩ kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere ĩyo kana thutha ũcio, mũthenya ũrĩa Jehova acokirie mahoya ta macio. Ti-itherũ Jehova nĩwe warũagĩrĩra andũ a Isiraeli. Mũthikĩrĩria, tũgĩthoma maratathi ma ibuku rĩa Joshua nĩtũng'ethanagĩra na kambĩni nene cia mbũtũ iria ikoragwo igĩkwo na watho wa Ngai, na rĩtwa rĩa Ngai, na ũteithio wa Ngai. Ũhoro wa Ngai gũkorwo agĩtongoria ũhotani wa Kanani nĩ ũiyũrĩte ibuku-inĩ rĩa Joshua, na nĩ ũheanĩtwo ciugo-inĩ cia mũheani rũgano thĩinĩ wa Joshua 10 mũhari wa 10 na wa 11, na ciugo-inĩ cia Ngai we mwene thĩinĩ wa Joshua 6 mũhari wa 2 na Joshua 8 mũhari wa 1, na mĩario-inĩ ya Joshua thĩinĩ wa Joshua 4 mũhari wa 23 na wa 24, na Joshua 2 mũhari wa 24, na mĩario-inĩ ya andũ thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 18. Ngai augaga nĩwe wambĩrĩirie mbara ici. Ũma ũyũ nĩ ũrehaga ciũria nyingĩ citangĩthemwo. Tũngĩtaũkĩrwo atĩa atĩ andũ athuri a Ngai nĩmekaga maũndũ ta macio hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ? Kũngĩhotekeka atĩa kũnyitithania mbica ya Ngai wa mbara na mũhianĩre wake wa wendo kwa mũhiano ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 34 mũhari wa 6, Thaburi 86 mũhari wa 15, Thaburi 103 mũhari wa 8, na Thaburi 108 mũhari wa 4, tũtegũthũkia ũma, hinya na history ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ? Kiumia gĩkĩ na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire tũgũthuthuria kĩũria kĩritũ kĩa mbara iria ciathanirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua na kũngĩ. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 19 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ
Munene wa mbũtũ ya ita rĩa Mwathani. Munene wa mbũtũ ya ita rĩa Mwathani. Tũgũthoma Joshua 5 kuma mũhari wa 13 nginya wa 15. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Gĩcigo gĩkĩ kiugaga atĩ igũrũ rĩa ũhoro wĩgiĩ ũhotani wa mbara ya Kanani. Nĩ tũthome Joshua 5 kuma mũhari wa 13 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: Rĩrĩa Joshua arĩ hakuhĩ na Jeriko agĩtira maitho akĩona mũndũ warũgamĩte mbere yake, acomorete rũhiũ rwa njora, akarũnyita na guoko. Nake Joshua agĩthiĩ o harĩa arĩ akĩmũũria atĩrĩ: "Wee-rĩ, ũrĩ mwena witũ kana ũrĩ mwena wa thũ citũ?" Nake agĩcokia atĩrĩ: "Ndirĩ mwena wanyu ona kana wa thũ cianyu, no njũkĩte ndĩ mũnene wa mbũtũ ya ita rĩa Jehova." Nake Joshua akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akĩmũũria atĩrĩ: "Wee mwathi wakwa, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku?" Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita rĩa Jehova agĩcokia atĩrĩ: "Amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩgũkorwo handũ hau ũrũgamĩte nĩ haamũre." Nake Joshua agĩĩka o ta ũguo. Isiraeli makoretwo maringa Jorodani na makĩingĩra bũrũri wa thũ. Rũthingo rũnene rwa Jeriko rwarĩ mbere yao, ihingo cia ruo ihingĩtwo biũ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 6 mũhari wa mbere. Haha andũ matiarĩ na mũbango ona ũrĩkũ wa kũrũa mbara. Ũndũ ũrĩa wakĩriga makĩria nĩ atĩ Isiraeli marĩ ona banda, mĩguĩ na matimũ ma kũrũa, narĩo itũũra rĩu rĩarĩ na ũgitĩri ũngĩahotire gwĩtiria mbara nene ya ihinda iraihu. Ciũria cia Joshua igũrũ rĩa mũgeni auge arĩ ũũ nĩ ciacokeirio icokia rĩa kĩriga rĩa aca. Icokia rĩa mũgeni ũyũ nĩ rĩguũranagĩria atĩ ndarĩ na wendi wa kũigwo irathi-inĩ cia Joshua. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩnene ti kana arĩ mwena wa Joshua, no nĩ kana Joshua arĩ mwena wake. Tũkũringithania ibuku rĩrĩ twathoma rĩa Joshua 5 mũhari wa 14 na wa 15 na icigo ici: Athamaki wa kerĩ 6 kuma mũhari wa 8 nginya wa 17, Nehemia 9 mũhari wa 6 na Isaia 37 mũhari wa 16. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩ ũreruta igũrũ rĩa mũnene wa mbũtũ ya ita rĩa Mwathani nũ? Tũkwambĩrĩria na Athamaki wa kerĩ 6 kuma mũhari wa 8 nginya wa 17, no haha tũkwamba ũkinyia wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, mũthamaki wa Suriata arĩ na mbara na andũ a Isiraeli. Thutha wa kũrĩkanĩra na anene ake akĩmeera atĩrĩ: Ngwamba kambĩ handũ hana na hana. Mũndũ wa Ngai agĩtũmana kũrĩ mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ: Wĩhũge na ndũkagerere handũ hana, tondũ andũ a Suriata nĩho maraikũrũkĩra. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩtũma andũ magatuĩrie ũhoro wa handũ hau mũndũ wa Ngai arĩtie ũhoro waho. Mahinda maingĩ Elisha nĩ eragĩra mũthamaki wa Isiraeli kũndũ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera, nake agaikaraga ehũgĩte. Ũndũ ũcio ũkĩrakaria mũthamaki wa Suriata mũno. Nake agĩĩta anene ake na akĩmeera atĩrĩ: Ngwenda kũmenya kuuma kũrĩ inyuĩ ũũ, nũũ witũ ũrĩ mwena wa mũthamaki wa Isiraeli? Nake ũmwe wa anene ake akĩmwĩra atĩrĩ: Mũthamaki mwathi wakwa, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũrĩ mwena wake. No rĩrĩ, Elisha ũrĩa mũnabii kũu Isiraeli nĩwe wĩraga mũthamaki wa Isiraeli ciugo nginya iria waragia ũrĩ nyũmba yaku ya toro. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13 tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake mũthamaki agĩathana akiuga atĩrĩ: Thiĩi mũgatuĩrie kũrĩa arĩ nĩguo ndũme andũ mamũnyite. Nake mũthamaki agĩcokeria ũhoro akĩĩrwo atĩrĩ: Elisha arĩ Dothani. Nake mũthamaki agĩtũma mbarathi na ngari cia ita na mbũtũ yarĩ na hinya kũu, igĩthiĩ ũtukũ ikĩrigicĩria itũũra rĩu. Na rĩrĩa ndungata ya mũndũ wa Ngai yokĩrire ĩkiuma nja rũcinĩ tene, ĩkĩona atĩ mbũtũ ya ita na mbarathi na ngari cia ita nĩ ciarigicĩirie itũũra. Nayo ndungata ĩkĩũria atĩrĩ: Wũi mwathi wakwa-ĩ, tũgwĩka atĩa? Nake mũnabii akĩmũcokeria atĩrĩ: Tiga gwĩtigĩra,
nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. Nake Elisha akĩhoya atĩrĩ, "Wee Jehova mũhingũre maitho nĩguo one." Nake Jehova akĩhingũra maitho ma ndungata ĩyo, nayo ĩkĩrora, ĩkĩona kũu irĩma-inĩ kũiyũire mbarathi na ngari cia ita irĩ na mwaki, ciothe irigicĩirie Elisha. Rĩu nĩ tũthome Nehemia 9, mũhari wa 6, ugaga atĩrĩrĩ, "Wee wiki nowe Jehova, nĩwe wombire igũrũ o igũrũ kũrĩa kũraya mũno, na ũkĩũmba mbũtũ cia njata ciakuo, na thĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na maria na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wamo. Nĩwe ũheaga indo ciothe muoyo, nacio mbũtũ cia igũrũ nĩ igũthathaiyagia." Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Isaia 37, mũhari wa 16, ugaga atĩrĩrĩ, "Wee Jehova Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli, o wee ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene gatagatĩ ka makerubi, wee wiki nowe Ngai igũrũ rĩa mothamaki mothe ma thĩ. Nĩwe wombire igũrũ na thĩ." Rĩrĩ rĩtwa mũnene wa mbũtũ ya ita rĩa Mwathani rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya Bibilia-inĩ ya Kĩhibirania. Ciugo mũnene na mbũtũ cianyitithanio hĩndĩ ciothe ciugaga mũtongoria wa mbũtũ cia ita. Rĩtwa mbũtũ thĩinĩ wa maandĩko matheru riugaga thigari, araika, kana ciũmbe cia matu-inĩ. Mũhianĩre wa mbere wa Kristo nĩ umagĩrĩra Joshua, to arĩ ta mũrunawe, kana ona mũnene wa mbũtũ ya Isiraeli, no nĩ arĩ mũnene wa mbũtũ ya ma ĩrĩa ĩtonekaga na maitho ya araika, ĩrĩa yakuruhanaga na mbara ĩngĩ nene makĩria ya mbara ya Joshua na Akaanani. Icokio rĩa Joshua nĩ rĩonanagia wega gũtaũkĩrwo gwake kwa mũnene ũcio arĩ ũũ. Aiganaine na Ngai, na Joshua akĩinamĩrĩra mbere yake arĩ ta kĩonereria gĩa gĩtĩo na ũthathaiya, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 5, mũhari wa 14, na ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 17, mũhari wa 3, na Samueli wa kerĩ 9, mũhari wa 6, na ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, gĩcigo kĩa 20, mũhari wa 18. Joshua nĩ eharĩirie kwamũkĩra mũbango wa mbara ya mbũtũ ĩrĩa yarĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa mbara ĩngĩ nene makĩria, ĩrĩa Ngai wa mbũtũ we mwene akuruhanĩtio. Mũthikĩrĩria, nĩ ũmĩrĩru ũrĩkũ tũngĩruta na twagĩrĩirwo nĩ kũruta kuma gwĩ kũmenya mũnene wa mbũtũ ya ita rĩa Mwathani nĩ araruta wĩra wa kũgitĩra andũ ake? Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 20, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mbara matu-inĩ. Mbara matu-inĩ. Joshua nĩ ataũkĩirwo atĩ mbara ĩyo yarĩ gĩcunjĩ kĩa mbara ĩngĩ yarĩ nene makĩria. Nĩ atĩa tũĩ igũrũ rĩa mbara ĩrĩa Ngai we mwene akuruhanĩtio? Tũgũthoma icigo ici. Kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14, Ezekieli 28 kuma mũhari wa 11 nginya wa 19, na Danieli 10 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Nĩ tũthome kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, "Na rĩrĩ, kũu igũrũ gũkĩgĩa mbara. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathi ĩyo, nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nao. No ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, nayo hamwe na araika ayo makĩaga ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩnyugutwo thĩ, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene, o ĩrĩa ĩtagwo mũcukani na ĩgetwo Shaitani, ĩrĩa ĩhĩtithagia andũ a thĩ yothe. Nayo ĩkĩnyugutwo thĩ hamwe na araika ayo." Rĩu nĩ tũthome Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, "Hĩ, kaĩ we njata ya kĩwariĩ nĩ ũgwĩte ũkoima igũrũ-ĩ, o we mũrũ wa rũciinĩ kĩroko gwakĩa, ũharũrũkĩtio ũgaikio gũkũ thĩ, o we ũrĩa hĩndĩ ĩmwe wahinyagĩrĩria ndũrĩrĩ. We weĩraga atĩrĩ na ngoro yaku, ngũhaica nginya igũrũ, na gĩtĩ gĩakwa kĩonene ndĩkĩambararie gĩkĩre njata cia Mũrungu. Na njikarĩre kĩrĩma-inĩ gĩa gũtũnganwo, o gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Nĩ ngahaica nginya kũndũ kũraihu igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno.
Nĩ tũthome ibuku rĩa Ezekieli 28 na tũkwambĩrĩria mũhari wa 11 tũkinyie wa 19 no haha tũkwamba gũkinya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: Kiugo kĩa Jehova nĩ kĩanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ambĩrĩria macakaya makoniĩ mũthamaki wa Turo ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ: we warĩ kĩonereria gĩa ũkinyanĩru, ũkaiyũrwo nĩ ũũgĩ na ũgathakara o biũ. We watũũrĩte Edeni mũgũnda wa Ngai, wagemetio na kahiga gothe ka goro ta wakiki ĩrĩa ndune, na yakuti ĩrĩa ya rangi wa ngoikoni, na arimathi, na thumarati ĩrĩa theru, na onigithi na njathibi, na yakuti ĩrĩa ya rangi wa bururu, na thumarati ĩrĩa nduru, na baregethu. Magemio maku mathondeketwo na thahabu. Mũthenya ũrĩa we wombirwo noguo maharĩirio. Waitĩrĩirio maguta ũtuĩke ta kerubi mũgitanĩri, na nĩkĩo ndakwamũrire. We warĩ kĩrĩma igũrũ kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai, waceragĩra mahiga-inĩ ma mwaki. Ndwarĩ na ũcuuke mĩthiĩre-inĩ yaku, kuma mũthenya ũrĩa wombirwo nginya rĩrĩa waganu wonekire thĩinĩ waku. Tondũ wa wonjoria waku kũingĩha nawe ũkĩhia. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkũrutũrũra kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ũnyararĩkĩte, na we kerubi we ũgitanagĩra, ngĩkũingata wehere mahiga-inĩ macio ma mwaki. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli 28 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 17 tũrĩkĩrĩrie na wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: ngoro yaku nĩ yanyitirwo nĩ mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũthaka waku, nawe ũgĩthũkia ũũgĩ waku nĩ ũndũ wa riri waku. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgũikia thĩ, ndagũtuire kĩnyararo ũrĩ mbere ya athamaki. Nĩ ũndũ wa mehia maku maingĩ na wonjoria ũtarĩ wa ma, nĩ ũthahĩtie kũndũ gwaku kũrĩa gũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtũma mwaki ume thĩinĩ waku, naguo gĩkũnina na ngĩgũtua mũhu hau thĩ, maitho-inĩ marĩa meroragĩra. Ndũrĩrĩ ciothe iria ciakũĩ nĩ cigegetio nĩwe. Nĩ ũkinyĩte mũthia wa kũguoyohithia, nawe ndũgacoka kuonwo rĩngĩ. Rĩu tũgũthoma Danieli 10 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra. Kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku-rĩ, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo, na rĩu ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro wacio. No rĩrĩ, mũnene wa ũthamaki wa Perisia nĩ angirĩrĩirie mĩthenya 21. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli, ũmwe wa araika arĩa anene, okire kũndeithia, tondũ nĩ ndahingĩrĩirio kũu hamwe na mũthamaki wa Perisia. Rĩu ndoka ngũtarĩrie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma thutha, tondũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ ihinda rĩrĩa rĩgoka. Ngai aiyũririe thĩ na ciũmbe irĩ ũigĩrĩrĩki iria aheire wĩyathi, ũndũ ũrĩa mabataraga mbere ya kũgĩa ũhoti wa kwenda. No mathure gwĩka kũringana na wendi wa Ngai, kana mũgarũ na wendi wa Ngai. Ũmwe wa araika arĩa me hinya mũno nĩwe Lucifer, nĩ areganire na Ngai, na agĩthiĩ na araika aingĩ mũno. Isaia na Ezekieli nĩ maragia igũrũ wa mbara ĩno, onakorwo andĩki amwe a ũhoro ũyũ nĩ mageragia kuuga ũhoro wa ibuku rĩa Isaia 14 na Ezekieli 28 ũkoragwo ũrĩ wa mũthamaki wa Babuloni na mũnene wa Turo tu. Ĩndĩ nĩ harĩ cionereria njega maandĩko-inĩ ma Bibilia marĩa monanagĩrĩria ũma wa magegania. Mũthamaki wa Babuloni nĩ onanagio arĩ matu-inĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩonene thĩinĩ wa Isaia 14 mũhari wa 12 na mũhari wa 23, na mũthamaki wa Turo erĩkanaga aikaraga Edeni arĩ kerubi ũrĩa wamĩgitagĩra kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Ngai thĩinĩ wa Ezekieli 28 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe wa ma ũhoro-inĩ ũyũ igũrũ rĩa athamaki a Babuloni na Turo. Ningĩ gũtingĩrwo atĩ athamaki a thĩ matiarĩ mahĩtia na marĩ gĩcũhĩ kĩa wagĩrĩru. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, andũ aya nĩ monanagia makĩria ma mothamaki ma Babuloni na Turo. Isaia nĩ aheanaga rũgano rwa ngerekano na Kĩhibirania nĩ mashal, rũrĩa ruonanagia makĩria hĩndĩ ĩyo ya history. Haha mũthamaki wa Babuloni nĩ atuĩkaga mũhiano wa ũremi, kwĩigania na mwĩtĩo.
Oro ũndũ ũmwe Ezekieli nĩonanagia ũtiganu wa mũrũ wa mũthamaki wa Turo thĩinĩ wa Ezekieli 28:2 na mũthamaki wa Turo we mwene thĩinĩ wa Ezekieli 28:11-12, ũrĩa mũrũ wa mũthamaki akĩruta wĩra gũkũ thĩ atuĩkaga rũũri rwa mũthamaki ũrĩa ũrutaga wĩra matu-inĩ. Kũringana na Danieli 10:12-14, ciũmbe ici nemi cia matu-inĩ nĩ igiragĩrĩria kũhinga kwa mĩoroto ya Ngai gũkũ thĩ. Nĩ tũrabatara gũcimenya ta mĩhiano ya gũkũ thĩ ya mbara ĩrĩa nene gatagatĩ ka Ngai na Shaitani na gatagatĩ ka wega na ũũru, mothe mũico-inĩ na muoroto wa gũcokia kĩhoto na wendo cia Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩgwĩte. Mũthikĩrĩria, nĩ njĩra irĩkũ tũngĩona thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩtũthiũrũrũkĩirie na mĩtũũrĩre itũ ũma wa mbara ĩno ya matu-inĩ gatagatĩ ka wega na ũũru? Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 21, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Mwathani nĩ njamba ya ita. Mwathani nĩ njamba ya ita. Tũgũthoma icigo ici. Thama 2 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25. Thama 12 kuma mũhari wa 12 nginya wa 13. Na thama 15 kuma mũhari wa 3 nginya wa 11. Tucokie kĩũria gĩkĩ. Ngai nĩ njamba ya ita nĩ kuuga atĩa? Nĩ tũthome thama 2 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa ihinda iraya-rĩ, mũthamaki wa bũrũri wa Misiri nĩ akuire. Andũ a Isiraeli magĩcaya nĩ ũndũ wa ũkombo na makĩrĩrĩra Ngai. Nakĩo kĩrĩro kĩao atĩ mateithio nĩ ũndũ wa ũkombo gĩgĩkinyĩra Ngai. Nake Ngai akĩigua gũcaya kwao, nake akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Iburahĩmu na Isaka na Jakubu. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩona gũtangĩka kwa andũ a Isiraeli, nake akĩrũmbũiya ũhoro wao. Rĩu nĩ tũthome thama 12 kuma mũhari wa 12 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ: o ũtukũ ũcio nĩ ngatuĩkanĩria bũrũri wa Misiri, na nĩ ngoraga marigithathi mothe ma andũ na ma nyamũ, na nĩ ngatuĩra ngai cia bũrũri wa Misiri ciothe ciira. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Thakame ĩyo ĩgatuĩka rũũri rwanyu nyũmba-inĩ iria mũgakorwo mũrĩ, na rĩrĩa ngona thakame-rĩ, no kũmũhĩtũka ngamũhĩtũka. Gũtirĩ mũthiro ũkamũhutia hĩndĩ ĩrĩa ngahũũra bũrũri wa Misiri. Nĩ tũthome ibuku rĩa thama 15 kuma mũhari wa 3 nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ njamba ya ita. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ngari cia ita cia Firaũni na mbũtũ yake amĩikirie iria-inĩ. Anene arĩa ega mũno a Firaũni morĩire maaĩ-inĩ ma iria itune. Maaĩ marĩa mariku nĩ mamathikĩte, nao magakĩrikĩra kũrĩa kũriku ta ihiga. Wee Jehova, guoko gwaku kwa ũrĩo kwarĩ gwa kũgegania, gũkagĩa hinya. Wee Jehova, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gwathuthangire thũ. Nĩ ũndũ wa ũnene waku wa magegania nĩ wakurumanirie arĩa magũkĩrĩire. Nĩ waitũrũrire marakara maku mahiũ, makĩmacina tarĩ mahuti. Na ũndũ wa mũrurumo wa mĩhũmũ ya maniũrũ maku-rĩ, maaĩ nĩ meiganĩrĩire hĩba. Makũmbĩ ma maaĩ makĩrũgama ta rũthingo, maaĩ ma kũrĩa kũriku makĩnyitana gatagatĩ ka iria. Thũ nayo yetĩĩte koiga atĩrĩ: nĩ ngamarũmĩrĩra na ihenya ndĩmakinyĩre. Ngagayania indo iria matahĩte, ndĩhũnĩrĩrie nacio. Nĩ ngũcomora rũhiũ rwakwa rwa njora, nakuo guoko gwakwa kũmanine. No ahuhire rũhuho rũkĩhurutana, narĩo iria rĩkĩmathika, makĩrika ta kĩgera maaĩ-inĩ maingĩ. Wee Jehova-rĩ, nũ ũhaana tawe harĩ ngai ciothe? Nũ ũhaana tawe, wee ũrĩ ũtheru wa magegania, wee wĩtigĩrĩtwo nĩ ũndũ wa riri waku, wee wĩkaga maũndũ ma magegania? Hĩndĩ ya rũgendo rwa Misiri, a Isiraeli nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai wa maithe mao. O ta ũrĩa ng'endo ciao cia werũ-inĩ cionanagia, ũmenyo wao wĩgiĩ Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu nĩ wathirire, na nĩ matukanĩtie indo cia ngai ingĩ na maũndũ ma ndini yao. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 32 kuma mũhari wa mbere nginya 4. Riugaga atĩrĩrĩ:
Rĩrĩa andũ monire atĩ Musa nĩ aikarire mũno ataikũrũkĩte kuma kĩrĩma-inĩ, magĩcokanĩrĩra harĩ Harũni makĩmwĩra atĩrĩ, ũka, tũthondekere ngai iria irĩtũtongoragia. Ha ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Musa, ũrĩa watũrutire bũrũri wa Misiri tũtiũĩ ũrĩa onete. Harũni akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, rutai icũhĩ cia thahabu iria irĩ matũ ma atumia anyu, na anake na airĩtu anyu, mũndehere. Nĩ ũndũ ũcio andũ othe makĩruta icũhĩ cia thahabu icio ciarĩ matũ-inĩ mao magĩcirehere Harũni. Nake akĩoya indo iria mamũreheire, agĩcitwekia agĩtũmĩra indo cia ũbundi gũcithondeka mũhianano wa njaũ. Nao andũ makiuga atĩrĩ, ici nĩcio ngai ciaku we Isiraeli, iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri. Rungu rwa ũhinyanĩrĩria wa andũ a Misiri, Aisiraeli nĩ makaĩire Mwathani, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 2 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25, na Mwathani nĩ amateithirie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩndĩ mbara ĩrĩa ĩtaarĩirio icigo 12 cia mbere cia Thama yarĩ nene gũkĩra ngucanio o nini gatagatĩ ka Musa na Firaũni. Kũringana na muonere wa mbara wa Near East, mbara gatagatĩ ka andũ cionagwo ta mbara gatagatĩ ka ngai kana ngai nyingĩ. Thama 12 mũhari wa 12 yugaga atĩ Mwathani nĩ atuĩrĩire to Firaũni tu, no nginyagia ngai cia Misiri, ngoma icio ciarĩ hinya, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Alawii 17 mũhari wa 7 na gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 17, iria ciarehete hinya wa ũhinyanĩrĩria na mĩikaranĩrie ĩtarũmagĩrĩra kĩhoto ya Misiri. Mũthia-inĩ Ngai arĩ mbara-inĩ ya kũrũa na wĩhia, na ndangĩtĩkĩria mbara ĩno ĩtũũre, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 24 mũhari wa 8, kũguũrĩrio 19 mũhari wa 11, kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 1 nginya 4 na mũhari wa 14. Araika arĩa othe maremeire Ngai, hamwe na andũ arĩa menyitithanagia na wĩhia matarĩ wendi wa kũgarũrũka, nĩ makaninwo. Nĩ ũndũ ũcio mbara ya kũrũa na aikari a bũrũri ũcio no ĩrorwo ta ikinya marĩa ma mbere ma mbara, ĩrĩa ĩgakinya gatũrũ kayo mũtharaba-inĩ na kũrĩka kwayo nĩ ituĩro rĩa mũthia, rĩrĩa kĩhoto kĩa Ngai na mũhianĩre wake wa wendani ikehererio mahĩtia. Ũhoro wa kũninwo biũ kwa Akaanani no nginya ũtaũkwo kũringana na mũthingi wa muonere wa thĩ wa Bibilia, ũrĩa Ngai akuruhanagio na mbara ya matu-inĩ na arĩa mendete ũũru thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ gĩthimi-inĩ nĩ rĩĩtwa rĩa Ngai na mũhianĩre wake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 3 mũhari wa 4 na kũguũrĩrio 15 mũhari wa 3. Kuona wĩhia nĩ ũingĩrĩte andũ-inĩ, gũtirĩ ũngĩrũgama gatagatĩ. Mũndũ no nginya akorwo mwena wa Ngai kana mwena wa ũũru. Kwoguo no ũhoro ũyũ meciria-inĩ, kũninwo kwa Akaanani kwagĩrĩirwo kũrorwo ta kĩonereria gĩa ituĩro rĩa mũthia. Mũthikĩrĩria, ũma wa mbara ĩrĩa nene wonanagia mwena ũmwe tu wa mĩena ĩrĩ. Ũngĩmenya mwena ũrĩa ũrĩ na ma atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 22, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Mwathani nĩ egũkũrũĩrĩra. Mwathani nĩ egũkũrũĩrĩra. Kũringana na Thama 14 mũhari wa 13 na wa 14 na wa 25 mũbango wa Ngai ũrĩa wa mbere na ũrĩa mwega wĩgiĩ gũkuruhania Aisiraeli mbara-inĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 14 mũhari wa 13, wa 14 na wa 25. Wa 13 ugaga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩmacokeria atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, mwĩyũmĩrĩriei na nĩ mũkuona maũndũ marĩa Mwathani egwĩka nĩguo mũhonokio ũmũthĩ. Andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ mũtigacoka kũmona rĩngĩ. Naguo wa 14 ũkauga atĩrĩ, Mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra, na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Naguo wa 25 ũkauga atĩrĩ, agĩtũma magũrũ ma ngari icio cia mbarathi maremerere, o nginya magĩcitwara na thĩna mũno. Andũ acio a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei tweherere andũ aya a Isiraeli, nĩ amu Mwathani nĩwe ũramarũĩrĩra. Mũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo ya ngahĩha rĩrĩa andũ a Isiraeli maingĩririo thĩna-inĩ, Musa nĩ acokeirie andũ atĩrĩ,
Tigai gwĩtigĩra, mwĩhandei wega, na nĩ mũkuona ũhonokio ũrĩa Jehova ekũmũrehera ũmũthĩ. Andũ a Misiri aya mũrona ũmũthĩ mũtikamona rĩngĩ. Jehova nĩ ekũmũrũĩrĩra. Mũbatiĩ gũikara mũhoreire. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14. Kũringana na rũgano rũrũ rwa Bibilia, ona a Misiri o ene nĩ mataũkĩirwo nĩ ũma ũcio. Maugire atĩrĩ, nĩtũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli. Jehova nĩwe ũramarũĩrĩra kũrĩ andũ a Misiri. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 25. Ũteithio wa Ngai wa ciama kũrĩ a Isiraeli arĩa matarĩ na hinya na matarutĩtwo kũrũa mbara nĩ ũtuĩkaga mũtugo. Thama yarĩ mũbango, mũhiano mwega mũno wa ũteithio wa Ngai ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Haha to mbara ĩrũagwo nĩ Mwathani, no na Isiraeli nĩ ĩbataire kwaga kũrũa, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 14. Ngai nĩwe njamba ya ita, kĩambĩrĩria nĩ gĩake. Nĩ athondekaga mũbango, akaheana njĩra, na agatongoria kambĩni. Mwathani angĩaga kũrũĩrĩra Isiraeli matirĩ na ũhotekeku wa ũhotani. Ellen G. White nĩ ataũraga ũndũ ũyũ ta ũma wa atĩ Ngai ndathondekire atĩ megwatĩre bũrũri wa kĩĩranĩro na njĩra ya mbara, no nĩ kũgerera kwĩheana na wathĩki ũtakinyanĩire ikĩro wa mawatho make. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Signs of the Times, ĩrĩa yandĩkirwo mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 2 mwaka wa 1880. O ta kũhonokio kwao kuma Misiri, Ngai no arĩ amarũĩrĩre mbara ciao. Ũrĩa tu mabatiĩ gwĩka no kũhorera na meyonere ũteithio wake mũnene. History tuonagia atĩ Isiraeli marĩ na mwĩhoko mũiganu harĩ Ngai, matiabataraga kũrũa, na no ũrore ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici. Athamaki wa kerĩ 19, ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, gĩcigo kĩa 32, na Isaia 37. Mũbango-inĩ mwega wa Ngai, Isiraeli matiabataraga kwĩrũĩrĩra. Marĩ maumĩrĩra ma kwaga wĩtĩkio marĩa monanagio thutha wa Thama, Ngai kũmetĩkĩria kũnyita itemi mbara-inĩ ya kũrũa na Akaanani. Na o ta ũrĩa matabataraga kuoya rũhiũ ona rũmwe rwa njora kũrũa na a Misiri hĩndĩ ya Thama-rĩ, noguo matabataraga kũrũa nĩguo mahote Kaanani, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 7 kuma mũhari wa 17 nginya wa 19. Mũthikĩrĩria, Ellen G. White augĩte atĩrĩrĩ, korwo ciana cia Isiraeli citianugunĩire Mwathani-rĩ, ndangĩatũmire thũ ciao irũe mbara nao. Augĩte ũũ thĩinĩ wa The Story of Redemption, karatathi ka 134. Kũnuguna kũngĩtũrehere maũndũ marĩkũ mĩtũrĩre-inĩ itũ ũmũthĩ? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 23, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Aramithi ĩno nĩ itua rĩa kerĩ rĩrĩa rĩega mũno. Itua rĩa kerĩ rĩrĩa rĩega mũno. Tũgũthoma Thama 17 kuma mũhari wa 7 nginya wa 13, na Joshua 6 kuma mũhari wa 15 nginya wa 20. Tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine ng'ano-inĩ ici cierĩ cia mbara? Ciĩna ũtiganu ũrĩkũ? Nĩtũthome Thama 17 kuma mũhari wa 7 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Musa agĩĩta handũ hau Masa na Meriba, nĩ ũndũ andũ a Isiraeli nĩ matetete, na ningĩ nĩ mageririe Mwathani rĩrĩa moririe atĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ kana aca? Nao Aamaleki magĩũka magĩtharĩkĩra andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Nake Musa akĩĩra Joshua atĩrĩ, tũthuurĩre andũ rũciũ mũgathiĩ mũkarũe na Aamaleki. Nĩngarũgama kĩrĩma igũrũ nyitĩte mũthĩgi ũrĩa Ngai anjĩrĩire ngue. Joshua agĩgĩka o ũrĩa Musa amwathire, agĩthiĩ kũhũrana na Aamaleki, nake Musa, Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa rĩothe Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. No rĩrĩa agũithia moko, Aamaleki makambĩrĩria kũhotana. Rĩrĩa moko ma Musa manogire-rĩ,
Harũni na Huri makĩmũrehera ihiga, agĩikarĩra, nao makĩmũnyita moko mambararĩtie na igũrũ, ũmwe akanyita guoko kũmwe na ũrĩa ũngĩ kũrĩa kũngĩ, o nginya riũa rĩgĩthũa. Na njĩra ĩyo Joshua agĩkĩhota Aamaleki o biũ. Nĩtũthome ibuku rĩa Joshua 6 kuma mũhari wa 15 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: mũthenya wa mũgwanja-rĩ, magĩũkĩra ruoro rũgĩtema na magĩthiũrũrũka itũũra rĩu maita 7 o ta ũrĩa mekaga mĩthenya ĩyo ĩngĩ, tiga atĩ mũthenya ũcio mathiũrũrũkire itũũra rĩu inene maita 7. Nao makĩrĩthiũrũrũka rita rĩa 7-rĩ, rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai mahuhire macoro, Joshua akĩra andũ atĩrĩ: anĩrĩrai mũno, nĩgũkorwo Jehova nĩamũhete itũũra rĩrĩ. Itũũra rĩrĩ inene na kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo nĩikamũrĩrwo Jehova, cianangwo. No Rahabu ũrĩa mũmaraya wiki na andũ arĩa othe marĩ hamwe nake thĩinĩ wa nyũmba yake mekũhonokio, tondũ nĩahithire athigani arĩa twatũmĩte. Na rĩrĩ, mwĩmenyererei mũtikahutie indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo, nĩgetha mũtikerehere mwanangĩko nĩ ũndũ wa kuoya kĩndũ ona kĩrĩkũ gĩacio. Mũngĩcihutia nĩ mũgatũma kambĩ ya Isiraeli ĩtuĩke ya kũninwo na mũmĩrehere thĩna. Betha yothe na thahabu na indo cia gĩcango na kĩgera nĩ nyamũrĩre Jehova, na no nginya cigwo kĩgĩna-inĩ gĩake. Rĩrĩa coro wahuhirwo, andũ makĩanĩrĩra, na rĩrĩa andũ maiguire mũgambo wa coro makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene, naruo rũthingo rũkĩmomoka. Nĩ ũndũ ũcio o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu na makĩrĩtunyana. Ihinda rĩa mbere Isiraeli marũire nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 17 rĩrĩa Aisiraeli marũire na Amaleki. Isiraeli nĩ monete hinya mũnene wa Ngai ũkĩananga Amisiri na ũgĩtongoria Aisiraeli moime ũkombo-inĩ. Nĩtuonete atĩ mũbango wa kĩambĩrĩria wa Ngai wa Isiraeli ndwarĩ na ũhoro wa kũrũa na andũ angĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 23 mũhari wa 28 na Thama 33 mũhari wa 2. No thutha hanini kuma rĩrĩa makũrirwo kuma Misiri, Aisiraeli nĩ mambĩrĩirie kũnuguna me njĩra-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 17 mũhari wa 3, na ona kũũria Ngai kana arĩ hamwe nao. Nĩ haha Amaleki mokire kũrũa na Isiraeli. Ũndũ ũyũ ndwekĩkire oro ũguo. Ngai nĩarekire Amaleki matharĩkĩre Isiraeli nĩguo merute kũmwĩhoka rĩngĩ. Atekwagarara mawatho make, Ngai nĩaikũrũkire nginya gĩkĩro kĩrĩa andũ ake marĩ, o akĩmeraga macokerere mũbango ũrĩa mwega, mwĩhoko mũkinyanĩru thĩinĩ wa ũteithio wa Ngai. Ũma nĩ atĩ watho wa mbara ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 20 waheanirwo tu thutha wa gũikara mĩaka 40 werũ-inĩ, ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ Aisiraeli kwaga wĩtĩkio. Maũndũ merũ nĩ mabataraga mĩbango mĩerũ, na no hĩndĩ ĩyo tu Ngai abataraga Isiraeli manini andũ a Kanani biũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 20 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18. Tiga ũma wa atĩ mbara nĩ yatuĩkĩte ũndũ Isiraeli mabataraga gwĩka, no yatuĩkire kĩgeranio gĩa kwĩheana kwao kũrĩ Mwathani. Ngai ndamatiganĩirie, nĩarekire meyonere hinya wake na njĩra ya kwĩgiritania nake maũndũ-inĩ mothe. Aisiraeli kũnyita itemi mbara-inĩ ya ũhotani nĩ kuonekaga mĩario-inĩ ya Joshua mũico-inĩ wa ibuku rĩrĩ. Haha Akanani merĩkanaga marũaga na Aisiraeli thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 11. Ona akorwo kũmomoka kwa rũthingo rwa Jeriko kwarĩ maumĩrĩra ma kĩama kĩa Ngai-rĩ, andũ a Isiraeli no nginya mangĩanyitire itemi mbara-inĩ ĩyo na mang'ethanĩre na mbara ya aikari a itũũra rĩu. Itemi rĩa Isiraeli mbara-inĩ yarĩ na matharaita, nĩ gwatuĩkire njĩra ya gũkũria mwĩhoko ũtarĩ mĩhaka thĩinĩ wa ũteithio wa Mwathani. Ĩndĩ Isiraeli nĩ maririkanagio hĩndĩ ciothe ta thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 13 na Joshua 10 mũhari wa 8, atĩ maumĩrĩra ma mbara marĩ moko-inĩ ma Mwathani, na ũrĩa tu mangĩakuruhanire na maumĩrĩra ma mbara ya ita nĩ kũgerera muonere wao wa wĩtĩkio kana kwaga wĩtĩkio thĩinĩ wa ciĩranĩro cia Mwathani. Itua rĩarĩ rĩao ene. Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 24 mwaka wa 2025.
Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩrĩa kũremera wathani wa Ngai kwambĩrĩirie gũkũ thĩ-rĩ, Ngai arĩ atige gũkorwo arĩ wa bata, ũtangĩkirio na wa gũtũũra ta ũrĩa atariĩ, na aheane ũtongoria wa thĩ yothe gwĩ kĩũmbe kĩmwe gĩake kĩremi. Kana akorwo arĩ mũtheru, mũthingu, na ithe wa indo ciothe irĩ muoyo ũrĩ wendani na tha. Bibilia nĩ ĩheanaga mbica ĩno ya kerĩ, na haha mbara gatagatĩ ka mahinya moru na hinya wake ndĩngĩgirĩrĩka. Rĩrĩa mahinya ma kĩũteti kana ma history marĩa makuruhanagio na mahinya moru na moregani ma matu-inĩ monanirie ũremi ũyũ kũrĩ mwathani-rĩ, we ta mwathani mwene hinya wothe wa thĩ yothe nĩ ateithĩrĩirie. Mũhiano wa mwathani ta njamba ya ita nĩ ũtuĩkaga mbica ya kuonanĩrĩria ũhotani ũyũ wa mũico, ũrĩa ũkanina mbara ya matu-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka wega na ũru, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 8 nginya wa 10. Ningĩ-rĩ, mbara cia Isiraeli cia ũngai itionanagĩrĩria tu gaceneni ka mbara ya matu-inĩ ta ũrĩa gĩcicio kĩonanagia kĩndũ, no nĩ gĩcunjĩ kĩa mbara oro ĩno cietereire ituĩro rĩa Ngai rĩa mũthia gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa history ya rĩu. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amahete gĩtĩo na ũigĩrĩrĩki wa kũingĩra bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩa amũrĩte, no kũgerera ũregani wao rũtha rũu nĩ rweheririo. Ndwarĩ muoroto wake megwatĩre bũrũri ũcio na mbara, no nĩ na gwathĩkĩra mawatho make. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 392. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ũhoro wĩgiĩ mbara ya matu-inĩ ũgũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo makĩria nĩkĩĩ mwathani aathire Isiraeli mathiĩ makarũe mbara? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Kĩrathi-inĩ arĩrĩriai macokio manyu ma kĩũria kĩa Jumatatũ igũrũ rĩa mbara nene gũkorwo kuo, na ũrĩa ĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩtũthiũrũrũkĩirie. Itemi ritũ nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa mbara ĩno, na tũngĩmatha kũrĩhingia na njĩra ĩrĩkũ? Kĩũria gĩa ithatũ. Tũngĩhũthĩra atĩa watho wa kũhorera na gweterera mwathani atũrũĩrĩre ũtũũro-inĩ witũ wa kĩroho? Kĩũria kĩa inya. Maita maingĩ ndereti-inĩ citũ na ona ngarari-inĩ citũ thĩinĩ wa kanitha nĩ twendaga kuona nũũ wĩ mwena witũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũgarũra muonere witũ atĩa kũringana na Joshua 5 kuma mũhari wa 13 nginya wa 15. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesoni ya kana yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 5, na kĩongo kĩa lesoni ĩno ya 5 nĩ Ngai nĩ akũrũagĩrĩra. Ngai nĩ akũrũagĩrĩra. Ĩyo nĩyo lesoni tũrathoma tarĩki 25 nginya tarĩki 31 mweri ũyũ wa Oktoba mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ngatho nĩ gũtũkinyĩria kahinda kau twaigua kiugo gĩaku. O mũndũ harĩa arĩ, mũrathime na ũmwĩke wega ũigue mahoya make, na maũndũ-inĩ mothe tũkorwo tũrorete kũrĩ we na tũgĩthikagĩrĩria uge waku harĩa hothe tũngĩgĩa na kamweke. Tũhe ndereti na arĩa angĩ ũhoro wa ũthamaki waku twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.